Mwirarari cihandite wega thaa 10 cia hwaine mathaa mega ma gukumenyithia mohoro mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambiriria ni ati murugamiriri munene wa ruhonge rwa utwiria Mohamed Amin augite ni mareka uthuthuria wa uhuthiri wa nyanake ciethaite na matharaita iria cikoretwo igithararia micemanio ya muingi odumwe na guthukagia indo ciene. Amin akiaria hindi ya giikaro kia honge cia ugitiri cukuru-ini wa mathomo ma borithi mwena wa Ngong'u augite ni marathuthuria ciiko cia minista wa tene Raphael Tuju gutharikirwo gwake mucii mwena wa Karen odumwe na muteti Irungu Nyakera guthukirio biacara mwena wa Kisumu. Ongereire na kuga ni maikitie ngono ekwirwa mwe. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already arrested a couple of people. Some have been arraigned before court, and others were in the process of profiling and identifying them. That we have been dealing with Gooseberry family in the past, and we assure Kenyans that we shall continue dealing with them like any other normal criminal. We have law and order in this country, and it is our duty as police officers to make sure that we enforce the law and order as enshrined in our statutes and as enshrined in our constitution. Gikundi gia Talent Foundation ni gitafanĩtie uthuthuria wa maundu maria maracokia githomo na thutha macukuru-ini 51 kaunti-ini 10 cia Rift Valley na rugongo rwa bururi. Uthuthuria uyu wonanitie arutwo mararemwo guthoma kumana na ukia uria ugumeire family ciao kwaga umenyo wa kuhuthira mitambo ya kiriu, kunyiha kwa indo cia guthoma ta mabuku macukuru-ini, ndwari oro hamwe na wikinai uria amwe ao matunganaga naguo. Riu maugite thirikari, ikundi cia andu kiumbe o hamwe na ikundi cia guteithia cinyitanire niguo gwetha kihonia kia uria mangiteithia arutwo niguo kugacirithia mathomo mao. Access alone is not enough. We must ensure that learners not only enroll in school but remain in school, thrive in school, and transition successfully into the future. The findings on life skills are equally important. The Composite Life Skills Index at 3.2 out of 5. Learners show strong teamwork and communication skills, but emotional regulation, which is essential for resilience, stands at just 2. The real impact to skills requires partnership. So I call on us today. My call to you today is very simple. Let us align, let us act, let us ensure that no learner's potential is lost because systems failed to respond in time. Peace is not built in policy documents. We've always heard that Kenya is a graveyard of policies, and we need to move towards implementation. So and this peace is built in classrooms where dignity, opportunity, and resilience comes together. So the evidence is clear, the opportunity is before us, and the time to act is now. Murutu umwe kuma cukuru-ini wa aria mari wathe wa kuigwa wa Kapsabet ni arikitie gukua thutha wa kugwa irima-ini ria giko. Rere arutwo angi 10 mauma nao mararigitirwo thibitari-ini wa Kapsabet. Kuratweka arutwo aya mekumirite nja wa cukuru wao na mari mukira-ini wa barabara kwirorera muthabara wa president agicera kaunti-ini ya Nandi niguo haria mekurugamite hamumukire na magwa irima-ini ria giko. Arutwo acio macokire kurutwo irima-ini riu na kuhanyukio thibitari-ini wa Kapsabet kuria CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo Angeline Kirui ekirite mukonde ndeto ino akiuga anana makinyirio matari na mathina o mothe, eri mauma na nguraro na omwe auma hatikaini. Tureici cia kieha kungi nakuo ituria kieha ni rigumeire itura ria Gaithegi Nguna Gatundu ya rugongo thutha wa muthuri ukurikanite ta Francis Bogwa wa Munyambo
uria ni murutani muhuruku wira gukorwo orageirwo gwake mucii rucini rwa gukia umuthi. Aikari na cifo wa itura riri maugite muthuri ucio ekuohetwo na mikwa moko na maguru gugikwirwo aruti ake eri a wira nio matafanitie njuragano iyo kuona ni marikirie gwithara. Maafitha a uthuthuria ni mambikite uthuthuria wigie ngero ino. Umuthi nitorokire gutungwo ni kimako ndia njitirwo ni muthuri umwe brother ya muthuri tutigite na ndamenyithia ati njuke ni tondu ni marona brother yake orageirwo guku nyumba niwe Francis Bogwa na undu uria ni njitire andu anene a ugitiri nio borithi kuma kuria gwitu police post ya Makwa na ni marespondire na ihenya na thutha woguo twacoka tweta andu a DCI nigetha moke na nigetha mambiririo tweria kwa hinda riri twikarite twetereire kuri angi ya meguka nigetha moe irore ona riu uturia nduri uramenyekana gitumi kia muthuri uyu kuragwo ni undu wina kieha. Utumia mariganeti ha muirua wa guku ri tona imirite akinyitaga mutu akiugaga mbu nake mutumia uria tuma nake anjira nduge mbutuge nani ndamuria ndiraiga mbu yake o ndagikeo mutumia o mariganetie imirae niguo ambirie kuga wo itha wa ngui-ini muku itha wa ngui-ini murage niguo na ithu twambiriirie kuga mbu toiga mbu tukiugaga itha wa ngui-ini muku twoka twaingira guku na twaingira nginya nyumba niguo tumuonire akometio haria giti-ini ohetwo maguru na ni matukirora aima murage riu itha wa ngui twakwirie uguo na turari nake ira haha na ndarari handu mena mwana kiocio aira itagwo Mukarijin na ndarari kugina kwa ceceni ya mathomo ma ugi wa technology ni uruguritio ndia iri ya mbere gicigo-ini giki na irongoreirio guteithiriria andu ethi kumatha ugi wa kiriu na gutura mieke ya mawira kuhuthira technology ya kiriu. Ceceni ino itanyitwo kwambiriria kuruta wira mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu na guteithia ayuthi a mbere 300 kuma ndia. Ruhonge rwa kuramata na gukinyaniria ugi wa kiriu rwa Konza Technopolis ni ruruguretie gwakwo gwa session ya guthomithia githomo kia ICT itura-ini ria Ndia. Kuringana na umwe wa murugamiriri wa ruhonge ruru Peter Muchendo, session ino niyo ya mbere guku na irongoreirie gukinyaniria kioneki gia thirikari hari ayuthi gia guthomithania ugi wa kiriu wa ICT. Train professionals. Kwa mfano, uko hapo wewe ni accountant, lakini haujui kufanya accounting online. Unaweza pewa kazi na mtu wako US, wewe unamfanyia kazi digitally. We will train you on how to get the digital skills to do that job. Wale technical officers anabaya anaweza kuja na wao engineer na nini. Lakini kazi ya mikono jameni, kazi ya kupanga hawa viongozi hawa warembo wataifanya. Hata hii kitu kiambiwa tufanye mchana na usiku. Komishina munini wa Ndia Etiang Okaka akiuga wona session ino yarika ikonyitithanio na ya utungata wa muingi ya Huduma Center niguo aikaria Ndia makamukagira utungata uria uheanagwo ni wabici cia thirikari hakuhi nao. Tuletewe mini Huduma Center within the hub so that mambo ya Huduma Center sasa kuenda Kiambu kuenda popote it is possible. Tukifanya ka extension kidogo tu tunapata Huduma Center yetu and it is happening across the country. Mifango ya uria session ino irirutaga wira ni yarirwo na arutwo a mbere guthomera guku ni marathagathagwo. Tutakuwa na jengo litakuwa na 30 member capacity ya kutrain hao watu specialized. Hiyo ingine DCC ni kwamba we will also have a program to train your administrators on digital skills. Tutaweka computer hapa of another value of 11.5 million. Ndio tutaweka mitambo ya computer hapa. So in total, this project is going to cost 22.5 million when it is complete. Hado-ini ha Inoro TV kuma Ndia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Igoti nene ni rirugamitie faini cia imwe kwa imwe mahitaine ma barabara iria cikoretwo cigitemanĩrio a Kenya
kutukira mitambo. Mucirithania Bahati Mwamuye athete ruhonge rwa ubaciriri barabara-ini hamwe na munene wa watho marugamie iherithia ria faini ici nginyagia riria cira uria ukinyetio igoti-ini ugatuithanio. Waweru wa Nyambura ena uhoro makiria. Nĩ ihũmũka rĩtũngĩtio atwarithia a ngari thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩhia faini cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩa magarara mawatho ma ũkui, faini iria cikoretwo cikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo. Mũcirithania Bahati Mwamuye athĩte munene wa watho na rũhonge rwa ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA matigithie iherithia rĩa faini ici nginya cira wa gũtetia mũbango ũyũ wothe ũtuithanio. Cira ũyũ ũkinyĩtio igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani kũhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui arĩa merĩte igoti atĩ mũbango ũyũ ũragathĩkĩra ndereba faini hatarĩ notithi ya ihĩtia rĩake na hatarĩ kũmũhe mweke wa gwĩtetera. Igũrũ rĩa ũguo merĩte igoti atĩ iherithia rĩrĩ rĩragarara ihoto cia Akenya tondũ maremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 maraimwo motungata nĩ rũhonge rwa NTSA. Wa mũthingi manyitĩrĩire atĩ nĩ kwagarara ihoto cia Akenya rĩrĩa maragathĩkĩrwo ithabu rĩa faini nĩ mũtambo hatarĩ gũthũrimĩrwo mahĩtia mao nĩ ritho rĩa mũndũ nĩguo ihĩtia rĩtwarane na iherithia. Oho no maratetia ũrĩa bengi ya KCB yamũrirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa faini ĩno ĩrĩrĩhagwo nayo. Igoti rĩrĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa kwenda bengi ĩno ĩnyite itemi cira-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo marũngo-inĩ macio mangĩ nginya rĩrĩa ũgatuithanio. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kũhũthĩka kiumia gĩkĩ na NTSA ĩragathĩkĩte mahĩtia 35 marĩa maratuithanagio na faini ici, na muni wa watho araigagĩrĩrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya 10,000 harĩ o ihĩtia. Macira matatũ ma kũng'ethanĩra na mũbango ũyũ nĩmo makinyĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augĩte mbeca iria ciumaga kũrĩ thirikari nĩ ciceragĩrwo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mathĩna matiganĩte ta kwaga kũrĩha aruti a wĩra mĩcara kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire. Oho Natembeya nĩ ahoete thirikari yoe ikinya rĩa gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciamũkĩra mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire nĩgetha mahote kũheana motungata. Arĩtie ũũ thutha wa kũrugũria bodi njerũ ya kwandĩka aruti wĩra kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. As a matter of urgency, tunataka wajaribu kuongeza staff wale wa afya, na vile nimesema tunataka kufocus kwa county yetu. Devolution is about kuleta resources kwa county. Sio kuleta hapa Trans Nzoia na siende mahali pengine. Na hapa Trans Nzoia when it comes to ethnic balance actually tulipewa award na National Cohesion and Integration Commission kwa kuwa tuna balance in terms of regional balance in our establishment. Kwa hivyo watu wote katika Jamhuri ya Kenya wako represented katika county ya Trans Nzoia. Tunataka wote wapewe nafasi katika uajiri. I would like to assure His Excellency the Governor that we have only come here with one mandate, and that is service delivery to the county. And we are praying to God that we are going to be united and we are going to cooperate with the executive, who is His Excellency the Governor, who is the appointing authority. And as a board, I want to confirm that we have not come here with any other agenda but service delivery to the county. Mwiroreri riboti yo nĩyo ĩratutirihĩra mohoro maitũ matemo mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩwona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ ngĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.